Arĩa angĩ mũkana gũkũ bũrũri-inĩ? Eh? Hena mũndũ ahe mũkana andũ? Wakĩ? Mũkana ũguo woka nĩ ũgekwo atĩ. Ĩĩ nĩũiguĩte noma si noma andũ? Noma si noma? Eh. Ĩĩ. Nĩũiguĩte mimi ni noma si noma? Eh. Nĩũiguĩte i? Ĩĩ noma si noma. Ĩhĩ. Ngaigua ngũmi mbwekse. Ona tiga na ũhoro wa ngũmi mbwekse. Nĩ ĩragwetwo. Onayo? Ĩĩ. Rĩu rĩ, Eh. he mũndũ augire ndaramakio. Eh. Ĩĩ. Nĩ ndũ? Nĩ noma bi noma. Eh. Mimi noma si noma. Ndaramaka? Aca. Eh. Aa. Ah ah. Augire nĩ cuma ĩrĩa ngũrũ. Eh? Na ĩĩ. Atĩ cuma ĩthegethaga ĩrĩa ĩngĩ. Ona ĩngĩthegethwo rĩ. Eh. Ĩĩ. Atĩ Wa Mũnyoro rĩ. Ehe. Nĩ araria ũhoro ĩgemaine na kĩrĩa gĩtagwo akiuga atĩ nĩ kũretwo na andũ magĩtagwo mũnini wa president wa ihinda rĩrĩ. Arauga nĩ akoretwo akĩruta mũkana. Ĩĩ. Okiuga mini fire bin fire. Ehe. Na akiuga we ti gaka. Ĩĩ nĩ ekũng'ethana na mũndũ wothe ũreka atĩa? Ũrageria. Ũramũkinya kũgũrũ gwake kana aragera raini ĩrĩa atagereire. No mbara cia Rigathĩ na mũndũ wĩtagwo Kindiki ndikũingĩrĩra mũno ĩ. Ehe. Tondũ aya erĩ rĩ, mbara ciao nĩ no tuge nĩ legit. Eh. No tuge nĩ mbara ciao itingĩthemeka. Itingĩthemeka hau no tuge ũguo. Ĩĩ tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, Ehe. mũndũ wĩtagwo professor rĩ, okire kĩo gĩtĩ kĩrĩ kĩarĩ kĩa ũ? Kĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigiji. Ĩngĩũka gũtunya nyama ĩ kanua rĩ, Ehe. Ũra expect kĩ? No nginya ndĩ react. Wa kerĩ, aya erĩ maumĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ. Koguo kwĩna ũhoro wa gũthima na icoka. Ehe. No wĩna uge gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Tondũ ũmwe araka na ũrĩa ũngĩ akenda nake gwĩka atĩa? Ĩĩ, ũmwe araka Kũmomorania. ũyũ ũmwe araka, agathiĩ ũtukũ kũmomora ciothe. Koguo nyũmba ĩrakwo ĩkĩmomoragwo. Ĩĩ. Koguo ndeto cia Gĩmainĩ na Rigathĩ na mũtego Professor Kindiki, no njuge ũyũ nĩ ũtendero ũtendero ũrĩa wĩragwo Ũtarĩ wĩnja. mwĩthemere. Ĩĩ, ũtarĩ mwĩthemere. Na mbara ciao nĩ gũthiĩ na mbere. Na kĩndũ kĩnene ngwĩciria mbara ciao rĩ, karata kao gakaigĩrĩrwo kũrĩa mwena wa kũrĩa mbere nothi. Ehe. Kaigĩrĩrwo rĩ, ũrĩa kauma rĩ, Katachimbika. Katachimbika. Rĩu na ngwĩciria nĩ ndeto tũgũikara na tũmĩeterere na njĩra nene mũno makĩria, and especially kuona atĩ o ũguo wagweta ndeto ĩno ndĩngĩthemeka na no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩona na no ĩgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra o ũrĩa matukũ marathiĩ, no matukũ matikĩragwo nĩ ngũrĩrĩri. Ĩĩ. Ĩĩ, matukũ meragwo nĩ ngũrĩrĩri kũrĩa mbere north. Ĩĩ. Rĩu haha nĩho tũkamenya ni fire being fire kana Yeah? Chuma ni nyu, ni chuma ni chuma. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ gũthegethana na ngwĩciria kũndũ kũrĩa gũgũkorwo gũkĩrorerwo na njĩra nene harĩ Ĩĩ. by election iria cigwĩkĩka. Ĩĩ. Na kũrĩa nĩ kũndũ gũgwĩtwo mbere. Mbere mũno mũno horo gĩmainĩ gĩciria kĩa kũrĩa mwena wa kĩrĩma. Na ĩyo nĩ ndeto tũgweterera ũguo na tũmĩhe maitho. Tugaga ona mweri ũrĩ nja rĩ, Ĩĩ. nĩ wĩroragĩrwo. Roto FM. Nake mũndũ wĩtagwo Kipchumba Murkomen rĩ, CS. Ũyũ nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ augĩte atĩ mũndũ wĩtagwo wa Mũnyoro rĩ, nĩ abatiĩ kwandĩkithia kĩndũ gĩtagwo ndũmĩrĩri ona akinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ, wa Mũnyoro nĩ aracokire auga atĩrĩrĩ, nĩ egũtangatha mũthenya ndege ĩrĩa ĩkamũrehe ĩrĩa agoka nayo agakinya thaa cigana. Ĩĩ. Ĩĩ. No menye mũndũ mũrata waku nĩ mũgiti rĩ, araugire akũnyitwo rĩ, you know these people are cowards. Atĩ aga kũnyitwo. Ĩĩ, nĩ Nĩ iguoya. nĩ iguoya. Ĩĩ, nĩ iguoya. No icio thonja nĩ mĩnyonyo. Nake ngũhoya minister wa kĩndũ gĩtagwo ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri rĩ, ndagetige kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Mũtego. mĩnyonyo na mũtego ya kĩũteti. Amenye wĩ ta minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri, we wĩ ndungata ya mũingĩ, na we wĩ ta minister ndũbatiĩ kwĩingĩrania na kwaria mĩario, tondũ ũmenye korwo Gachagua nĩ abatiĩ kũnyitwo rĩ, ndeto ĩbatiĩ gũkorwo na honge cia ũgitĩri. Akinya rĩ, erwo ũkamũnenehe kaũndũ augire kũrĩa Rũraya rĩ, Ũka. tũrabatara wĩke atĩa? Tũtarĩrie. Ũthathaũre. No ĩno mĩario ya kuga atĩ nĩ agoka na ĩkandĩkĩte riboti rĩ, ndirona Kissinger ĩ ndeto njega, wĩ ta minister wa ũgitĩri wa thĩiniĩ, tondũ menye ĩkorwo Kissinger nĩ ũrabatarĩkana rĩ, to nginya ũthiĩ ũka broadcast kana ũkamemerekie nĩ ndĩrabatara gũtũngana Kissinger na nĩ ndĩrabatara andĩke ndũmĩrĩri, hatigakorwo atĩ no ndeto iria cia mĩnyonyo na iria ngwĩra nĩ wa bĩbĩ cia ũteti. Gwatarĩ gathĩ guo, tondũ ũmenye mĩario ya mũndũ tagwo Murkomen angĩaga gũkorwo agĩikio ngono na akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri rĩ, No marathiĩ na mbere gwaka wa Munyoro. Oh yes. Na tondũ heragwo ũteti na kĩndũ gĩtagwo science ya kĩũteti kĩcinja nĩ cia bata mũno na kũmũrĩka rũciũ ũrĩa gwaikara rĩ, hatigakorwo atĩ he mũndũ ũratũũka mĩario ya gwaka mũng'ethanĩri wa mũtongoria wa bũrũri President Dr. William Ruto harĩ makinya marĩa maratacũkio, mĩario ĩrĩa ĩrario na mothe 90 rĩ, maũndũ maya mothe mũndũ kũgunĩka na njĩra nene mũno makĩria nĩ wa Munyoro. Na nĩguo nambirie kuga atĩa, mwaga kũnyita rĩ, ndakwandĩkĩra ndũmĩrĩri nĩ ngamenya inyuĩ nĩ igua Nĩ iguoya. Nĩ iguoya. Koguo kĩndũ gĩa bata mũno makĩria rĩ, na nĩ wakiuga, raugire, "Come baby come, I'm ready, niko tayari." Ũkinya mũciĩ ũnyitwo ndwarwo kũrĩa gũtwarwo, thiĩ Manyani kana thiĩ kũrĩa Kamĩtĩ ha rũgongo mothe rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ĩno nĩ mĩario nake akiugĩte gacĩra gaka kana nĩko ngũgerera, either kanjake kana ũgũikara. No mĩario ya mũndũ wĩtagwo Kipchumba Murkomen rĩ, nĩ mĩario ill timed. Na ihoya rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo wa Munyoro, nĩ rĩu rĩa kũnyitwo, tondũ nĩ aramenya kũnyitwo gwake nĩ gũgũkorwo gũkĩmwaka na njĩra nene mũno makĩria. Na ũngĩkaigĩrwo mũting'oe, he mũndũ ũkũigagĩra mũting'oe ũguo ũrange, na mũndũ ũgwĩtwo wa Munyoro ũguo nĩguo arenda. Na angĩũrio angĩenda agĩkinya ũguo anyitwo nĩguo ngumo yake nayo ĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Thiĩ na mbere na gũthegea. Kwambatĩra. Na ũteti ndũngĩtirendi kana wambatĩre gũkorwo atĩ nĩ ũreka maũndũ mega. Rĩu koguo mĩcara yake harĩa mĩrongoreirie, ona kũmeta iguoya nĩ kũmaikia aramaikia twara maitho. Nĩ mũtego ũrĩa amaigĩire. Nĩ mũtego amaigĩire. Nĩ ngamenya mũrĩ igua guoya. Rĩu rĩ, ũkĩmenya rĩrĩa arera ũguo Murkomen rĩ, arera ũ? Arera thirika Oh, yeah. Arera thirikari. Tondũ Murkomen nake nĩ Nyitai. Na mwaga kũnyita rĩ, kũmenya gũtirĩ ũndũ mũhana. Rĩu koguo rĩ, ngwĩciria kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria nĩ thirikari ndĩgetĩkĩre kũrutwo reri-inĩ ya maũndũ marĩa ĩrongoreirie. Ndakwĩrire kwĩna Ma mũndũ interest na mũndũ, na nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra. Enaguo wĩra. Wĩra wake nĩ kwaria. Nĩ wa kũnegena. Nĩ wĩra wokĩra rĩ. Ndauga wa gũthiĩ obici gũtungatĩra mũingĩ rĩ, ndarĩ na obici angĩroka kwĩ mũndũ gũthiĩ gwĩka atĩa. Na ndakorio kĩũria mwaka wa 2027. Akauga nĩ mwanjomorire. Nĩ inyuĩ mũrarĩ mwarĩ na kĩndũ gĩtagwo gĩbara. Mwĩkĩte atĩa? Kũrĩa ngari mũramĩkinyirie rĩ, mũmĩkinyĩtie ha? Na gũtirĩ hĩndĩ angĩikara arie wega wa thirikari. Aca. Ah, ah. Yeah. Hĩndĩ ciothe rĩ, no kũmĩhaka ndoro. Ĩĩ, nayo thirikari rĩ, ndĩgetĩkĩre kĩrĩa kamagĩra. Kamagĩra nayo rĩ, nĩ mathiaga magathogathoga athii Ona makĩrũndaga ngari-inĩ. ngari. Ona makamagĩra makĩrũndaga. Ĩĩ, nĩ marũndaga ngari. Koguo ona marĩ thirikari-inĩ rĩ, mamenyerere mũno. Mamenyere kamagĩra na kamagĩra aya rĩ, Ahota kũmĩrehe ĩtarĩ mũndũ. Ĩĩ, tondũ mũndũ wĩtagwo nake tũgĩtiri harĩ mũndũ wĩtagwo minister wa mbeca, John Mbadi. John Mbadi nĩ augire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrauma nja wa reri, augire baba e thĩinĩ wa thirikari. Atĩ na gũtirĩ. Na augire baba nĩ atuĩte itua rĩa kũrutithania wĩra na mũndũ wĩtagwo President Ndagĩtarĩ William Ruto. Na auga angĩkorwo baba nĩ atuĩte itua rĩa kũruta wĩra mena president, koguo kĩama kĩa UDA na ODM Ni hapa me kwa kĩndũ hapa. kĩ Hapa kwa hapa. Me hapa kwa hapa. Ũkĩririkana wega kwĩna kĩndũ gĩtagwo caucus ya ambunge arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM kiumia gĩkĩ twaingĩra, na araugire mũndũ wothe ũngĩaria mĩario ĩtaratwarana na maũndũ maya matatũ, ũcio araria eta mũndũ kĩũmbe, no ti ta kĩama kĩa ODM. Na ngwĩciria mĩario yake rĩ, araroreirie mũndũ wĩtagwo Edwin Sifuna, tondũ ona Sifuna na thengia gũtuĩka atĩ nĩ augire atĩ the 10 point agenda nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na ũrĩa gũkorwo ĩkĩruta wĩra, athiĩte na mbere kũruta mĩario ĩrĩa ĩronekana ĩrathiĩ mũgarũ na mĩario ya kĩama kĩ kana mũrũgamo wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ona aingĩ makeyũria Sifuna araria atĩa, mĩario araria ena ũcamba ũcio, ũrũme ũcio arutĩte kũ? Na nĩ ndeto ngwĩciria ĩrathiĩ na mbere na kwĩgariũra na njĩra nene mũno makĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi onake aragia ũguo, onawe ndũngĩnengererio gĩtharĩ ũcoke wae gũkĩrĩa wĩ mũhũtu. Koguo mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi, no nginyagia onake agaikara agĩtetagĩra gaturwa karĩa enako, tondũ hau nĩho arakĩrĩa, na koguo ndũngĩmũruta mbeca-inĩ. Ndangĩtĩkĩra. Ndũngĩmũtunyithia bendera. Aha. Eh, eh. Na nũngĩrona ona makinya marĩa maratacũkio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna, tondũ na mĩario ĩno ĩrakĩrongoreirie mũndũ ũgwĩtwo Sifuna. Na ngwĩciria no mũteti onake mũgĩ nĩ aikĩtie maitho na kabere na akona hihi no kũrunde na akambia gũtacũkia makinya make. Kũngĩkinya haha gũtuĩke nĩ ndacomorwo rĩ, ingĩrũgamĩra ha? Hau nĩ hega. Amũkĩra ngeithi. Kuma kũrĩ ũ? Kũrũria. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Wa kerĩ, Anne wa Mũratha. Wa gatatũ? Gigi Kagombe. Wa kana? Wa macukuru. Nĩ ingĩ nĩ njũĩ ingĩ. Wa gatano? Alice Ng'ang'a. Wa gatandatũ? Na Alice Ng'ang'a nĩkĩ araugire? Kawanjikũ. Amba ũtige. Alice Ng'ang'a nĩkĩ araugire wikendi? Nĩ ndiguĩte. Nĩ ndiguĩte. Na atĩrĩrĩ, na nĩ tũĩ kwaria Kĩcinja ona before ngũhete ngeithi cia atongoria ciothe rĩ. Mheshimiwa Alice Ng'ang'a rĩ, ũrakĩrĩ mũjumbe wa kũrĩa mwena wa Thika. Thika town. Thika town. Na nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ anyotera gĩtĩ gĩa kĩ? Kĩa ũgavana. Kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. O ndaiguĩte nginya mbunge ya Kiambu makiuga mena. Ona kwarĩ na timu yake yamũnyitĩte mũno. Na maugaga ni mama sasa. Ni mama sasa. Weekend rĩ, mara jeshi. Mara. Ndaiguire atĩ niĩ ndĩ wa jeshi ũguo. Niĩ ndirĩ mũndũ. Na nĩ hĩndĩ ndakũria atĩrĩ Kicinja, mĩeri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkenia atongoria aitũ rĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo morals. Na ikĩro cia atongoria mĩario ĩrĩa maratuhũka mbere rĩ, thikũ ici kũrĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kĩng'ang'a-inĩ kĩa ũteti rĩ, thikũ ici gũtuĩkĩte nĩguo kĩmamo kĩa waganu. Ciugo ciothe njaganu, atongoria mĩario yothe, ngwĩciria ndiũĩ kana mũndũ akenenga microphone hakiri agatuĩka excited. Agatuĩka excited, hakiri cikambaga gũthiĩ mondo, gakũraria atĩa? Tondũ mĩario ĩno ngũnengere mwaro rĩ, mĩario ĩno Kicinja nĩ mĩario ndamĩrora ũguo na mĩthimo ũguo rĩ, ngona atongoria aitũ nĩ tũrate ikinya, na angĩkorwo ciana citũ na arĩa tugaga nĩ atongoria na makarora makauga atĩ nĩ ngenda kũhana ng'ania rũciũ, reke mĩario tũraria ndĩgakorwo nĩ mĩario yonanu, tondũ menye Kicinja hĩndĩ ĩrĩa twa deviate kana twauma he kĩndũ gĩtagwo kwarĩria ũhoro wa gĩmaina ũhoro wa policy na mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere rĩ, twarika thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kwaria mĩario ya waganu rĩ, mbere kĩng'ang'a-inĩ rĩ, twĩta atongoria hau na gathĩna. Na no menye mũkuhĩ ona gatiba tondũ no ĩkĩrĩire ũhoro wĩgĩmainie na conduct ya kana ũrĩa mũndũ arekua wĩ mũndũ mũthure kana ũgĩtungata obici-inĩ ya mũingĩ. Na ngwĩciria ndeto ĩno ĩrahanĩka na njĩra nene o ũguo, o mũndũ akĩgeria kũhana ta ekũgucĩrĩria na gwake, tondũ rĩrĩa waria language ta ĩyo hihi rĩngĩ nĩwonaga ta ũrageria kũ make sense na njĩra nene, na ngwĩciria ĩratũtwara ĩtũrorongoreirie kũndũ gũgwĩtwo rũĩ. Tondũ o ũguo wagweta rĩrĩa mwana wĩ hau arakũrora na akauga no ende kũhana mũndũ fulani rũciũ, na internet tondũ ndĩriganagĩrwo. Internet ndĩriganagĩrwo. Ndĩngĩriganĩrwo. Na no wega na tugaga rĩrĩa wetwo mheshimiwa, tiga kuona tarĩ o rĩtwa rĩa kawaida. Rĩrĩa wetwo mheshimiwa tiga kuona tarĩ rĩtwa rĩa mheshimiwa, nĩ kuga nĩ rĩtwa rĩa kũheka kĩ, wĩ mũndũ wa kũheka gĩtĩo, wĩ gĩcicio gĩa kwĩrorerwo. No angĩkorwo wĩ gĩcicio gĩa kwĩrorerwo, na nĩ ũronia rũciaro rwa Gen Z gabara karĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgera rĩ, nĩ change ĩrĩkũ ũrarehe? Reke mũndũ nenge kamero rĩ, nĩ arĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Wanengerwo kamero rĩ, aria mĩtaratara wĩnayo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Wanengerwo kamero rĩ, mũrĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere na maũndũ maingĩ mũno Kicinja. No wanengerwo kamero atĩ we maũndũ marĩa tu mangĩ kanua-inĩ gaku nĩ maũndũ ma gĩtanda rĩ, twĩna gathĩna. Ũtakĩrĩ mũndũ ũtarĩ gĩtanda. Twĩna gathĩna. Na gĩtanda nĩkĩo wĩra wakĩo. Gĩtiaragia ĩ. Na ningĩ, na ningĩ Na nĩkĩo wĩra wa? Nĩkĩo wĩra wakĩo. Na no wega mũkuhĩ twambe twĩrane, gũtirĩ maũndũ maya, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wabundithio. Ũrĩ waigua thukuru? Ma. Ya gũbundithania ũhoro wa gĩtanda. So gũtinda ũgĩũka gũtwĩra, nĩkĩo njugaga kaingĩ akorwo ndũrĩ na ũndũ wa kugeithia andũ ũkire. Mena trend njũru mũno. Salimia watu, nyamaza. Mena trend njũru mũno. No marathuria ũhoro wa egemaine, mara igũrũ, mara thĩ. Mĩario ĩrarĩ kwanja nĩ atongoria atumia. Ai. Ai. Aba ĩ. Ai. Nĩ gũthũku. Ai. Sawa. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ nĩguo tũthiĩ. Atongoria kĩ maraugire atĩ mekwenda Kiambu ĩrutwo kĩrĩa? Ĩrutwo gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ĩtuĩke ta Nairobi. Ũguo nĩ kuga atĩa? Eh? Ũguo nĩ kuga atĩa? Ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Ngũrũria. Araugire Nairobi Kiambu ndĩgetagwo nĩ ya Mount Kenya. Ĩtagwo nĩ yakĩ? Ĩikarie ta Nairobi. Mathĩna mothe ma Kiambu nĩ marĩkĩte gũthengecera. Eh? Maũndũ mothe marĩrĩrie maũndũ mothe magatigĩra kũruta Kiambu ĩthiĩ kĩrĩma kana kũruta Kiambu kĩrĩma-inĩ ĩthiĩ Nairobi kana kũrĩa ĩgũtwarwo. Uge kwĩna iganda nyingĩ. Barabara ciothe nĩ njega Kiambu. Ĩĩ. Kiambu yothe nĩ iganda. Ah, gũtirĩ mathĩna matigarĩte. Thibitarĩ ciothe Kiambu ciĩ nyoro. Ai, kila kitu iko sawa. Mathukuru mothe me pari. Kila kitu iko sawa. Mheshimiwa Kũrĩ ndamũgeithia. Nĩ ageithĩke mũno. Muoroto FM. Ndũraigua twakwara cia Harambee Stars. Hmm? Eh, Twarĩ kĩ? Ndũraigua tongĩcihutia. Ndeto akĩrĩ still. Oh. Ĩni. No tene. Ĩyo akĩ news akĩrĩ still. Eh? News ĩyo nĩ thĩ. Inui, inui. News irakĩrĩa ira. Thaa 9 mũbira. Kici thaa ici thaa 1 ndagĩka 46 cia kĩroko. Tarehe ngathĩti ya Taifa Leo. Ĩno ĩno ĩcabithagio ũtukũ. Ĩhĩ. Ĩno nĩ redio. Ĩkĩrĩtwo kĩ? Tũthomaga mohoro hwaĩ-inĩ. Nĩ wega ĩkĩrĩtwo kĩ? Nĩ ndĩramenya ũrauga ũguo tondũ maraugire atĩrĩrĩ marĩkia mũbira. Au. A Kenya. Atĩ a Kenya? Ĩĩ. Eh. Maraugire atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ tũreherwo Man U. Atĩ tũreherwo kĩ? Ah, Harambee Stars rĩu ĩrabatara gũthaka na Man U. Tuletewe hao Manchester. Mĩnyonyo ĩyo mwĩnayo rĩ. Eh? Maĩ manengerwo Senegal. Ah. Mũraugĩte ira ira mũraugaga ĩ thũ Rĩu- tondũ ũrĩ rĩu ũmwe rĩ. ona haha he mũndũ ugire rũcinĩ ũrĩ ũmwe wa thũ We no ũcege- cia Harambee Stars. We no mũcogeire. We no ũngwetire. Ti atĩ ndima mũtambo-inĩ. Nĩ ngũiguire. Watuĩka ũrĩ ũmwe wa thũ. Na ngeithie my good friend etagwo Fred Alocho. Ageithĩke mũno harĩa arĩ. Ĩĩ. He is my good friend. Na ubashiri wake Ĩhĩ. na wakaka Davis. Ĩribota rĩa. Baba. No rĩu rĩ. Ah. Na kũratuĩka atĩ VAR rĩ. Eh. Nĩ mũikĩtie mondo. Ĩhĩ ona tũraugire kuma ira. Tũraugire kuma ira. Ona handũ ha mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy gũtinda agĩkĩra athaki 11 rĩ. Tũkaheagwo kandi ndagĩka ya mbere. Ĩyo nĩ mĩnyonyo mwĩnayo. No rĩu kĩndũ gĩa bata mũno makĩria rĩ, tũngĩraria maũndũ metagwo mena substance, ũhoro wĩgiĩ maĩ-inĩ atĩ ũngĩrĩra mũndũ kĩndũ rĩ, atĩ wĩna ndagĩka 90, Ĩĩ. ũcinde njoe kamirioni kagima. Ĩĩ. Ah, ndakũria reke anake moe mukuchu. Ĩ tondũ bũrũri wa Kenya guo mũtirĩhaga athaki wega. Eh? Athaki mũtimarĩhaga wega. Ũguo nĩ ũhoro wa ma. Wona kanya kega ga gũthakĩra Harambee Stars na ũnengerio kĩrĩa ũkũnengererio rĩ, he wala. Yeah. Ah, na tukera Harambee Stars. Congratulations. Ĩĩ. Kongole. Kwa Harambee Stars. Rĩu matikĩrĩ kuota. Ĩĩ. Ah, me kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ. Ah, me kũgũrũ kũmwe. Aca, ti kuota, round of 16. Round of 16. Ĩĩ nĩ megũthiĩ round of 16. Na no megũkĩra. Rĩu mathi kuota, mathi semi, mathi final. Ona kana megũkinya ha? Oh. Kũringana Nĩ tũrathiĩ. Tũtue nĩwe kĩrĩa njirabu yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩĩ tũragĩkua gĩkombe. Tũgakĩigwo igũrũ. Eh? Tũragĩkĩoya. Oh, mũkinye final. Ah, of course. I wish you well. Yeah. Thank you. I wish you well. Thank you. Mr. Glokoles. Na aria na kũnyanyia mũno. Aria na kũnyanyia. Ndũranjĩra nĩ arabungire? Eh? Ndũranjĩra nĩ arabungire? Oh. Glokoles. Hey. Tũkũra kana gabunga Sunday. Tũbungaga. Akwa twĩrĩ. Akwa tũkiuma Murang'a sa. We tũthiĩ mĩthako-inĩ. Tũkiuma Murang'a. Ndakũria ndũkanagerie kũra hakuhĩ nani. Ũrĩa akĩrĩ ciake Harambee Stars. Oh. Ĩ Kaka Davis. Katũhe icio. Nĩ ndĩramenya thĩna waku harĩ ũrĩ. Yeah, ti thĩna ũrĩ. Ngwenda ndakwĩra rũcinĩ rũrũ rĩ. Twĩ redio. Twarie maũndũ serious. Tũngĩraria next game rĩ makũheo magathaka nao nao. Probability magathaka nao. Ah. Hatirĩ na thĩna. Hatirĩ na thĩna. Ndũkamake. Maũndũ no kahora. Mike Bobby Sonko mana maigio wega. Na president arakĩiga matandatũ. Na nĩ mũrataguo Bahati. Nĩ ahenie kaemu kagima. Anake acio nĩ maheo mbeca. O mũndũ wothe wĩna kĩndũ nĩ amanengererie. Nawe onawe kae mũikĩrio ũrakamahe advice. Eh? Ĩni. Nĩ ũndũ wa kũmahe mataro na kũmomĩrĩria. He kĩndũ wonete nginya rĩu? Eh? He kĩndũ ũtũmĩirwo? Niĩ? Ah, bado. No ndĩna mwĩhoko. Wa kĩ? Wa gũtũmĩrwo. Nĩ ũgwetangĩrĩra mũthuri. Eh. Ĩĩ, angĩkorwo wĩhokete hau atĩ nĩho kĩrĩa rĩ. Ũgũthira Malaysia rĩ. Coka tũrorote rĩngĩ. Tũthiĩ haro-inĩ. Kaka Davis. Muoroto FM Sports News.